Wakinya kirĩmarĩ gĩa Karwe kĩrĩa kĩo kĩrĩ na ũraca wa makĩria ma mita 1,500 igũrũ rĩa iria, ũcemanagia na ikundi cia andũ maumĩte kana kwambata. Kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata kĩgucagĩrĩria avoi kuma ituri citiganĩte nĩ ũndũ wa ũvoreri wakĩo na rĩera rĩega rĩa gwĩkĩra mavoya. Twauma gũkũ intercessory as a team ya mavoya na Karwe nĩ kũndũ kwĩna thayũ, nĩ kũndũ kwega atĩ wanandũ mangiuma vururi wa nja no mauke na makaigua meganĩrĩte kũndũ gũkũ. Tukakinya kũrara gũkũ ngurungarĩ icio na in fact tutianogua atĩa kana atĩa nĩ tũraraga gũkũ na tukathaitha Ngai na agatuonekanĩra. Mĩthenya ĩrĩa tuoneka gũka gũtinda ta Jumapili sana nĩ tukana tugatinda gũkũ. Avoi mocaga kĩrĩma gĩkĩ ta kũndũ kũtheru kũrĩa marauga gũtirĩ mũndũ ũngĩvota kũthũkangia magongona marĩa maigĩtwe kuo. Kĩrĩma gĩkĩ mũno nĩ gĩtũmagĩrwo nĩ avunjia. Nĩmuona gũka gũthaithana Ngai. Tarĩu ivinda rĩrĩ rĩa corona nĩ tũraima mavinda mengi nĩgetha Ngai avote gũtwĩgua. Nĩ ta mathabau marĩa marutagwo nĩ athuri a tene. Rĩrĩa Ngai auga matiathiĩ summit makathĩnjĩra tũtingĩvota tondũ tũ young generation na tũciarĩtwo na kĩrĩkanĩro. Karwe tĩ njũku na Karwe nĩ ndathime na nĩ kĩrĩma kĩrathime mũno nĩ gĩtũmi ũrona wa mũndũ arambata marĩa erĩ kana ũmwe mokĩte kũthaithana na kapo-inĩ ũrona ona maya erĩ nĩ mavoyaga nĩ mera Ngai eka kaũndũ fulani no ndo kabo iria nyingĩ ciokaga gũtĩmvikanio no nĩ meraga Ngai na akarũgamia mũciĩ wao makavikania. Na nĩ kũvoyagwo mũno anambi nĩ maragendaga kuo mũno na makegucaga kũrĩa igũrũ tiga rĩu kwatharia kũrĩa igũrũ ũkegucaga na rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru na rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru gũkũ igũrũ rĩu nĩ kwavaraganire. Kũringana na Cũcũ Jane Kamba ũrĩa nĩ mwĩkari wa itũra rĩa Karwe nĩ atĩ tene kĩrĩma gĩkĩ gĩecekene ta mathiga maceru na ngumo yakĩo yambĩrĩrie tene nĩ ũndũ wana anake a matukũ ma tene rĩrĩa macaragia endwa a kũvikia maũmbanaga na mathiga marĩa marĩ kĩrĩmarĩ gĩkĩ makĩvenagia erĩtu ciarĩ ng'ombe. Mathiga marĩa maĩ varĩa mũvari makinyĩte nginya Runjiri rĩu metagwo mathiga maceru arĩ anake amwe makeraga arĩ atĩrĩ amakeraga arĩ mwe taroria ng'ombe ira nĩcio ngũmũvikia nacio andũ a tene rĩu ithuĩ rĩu andũ a tene nĩ niĩ ngũmũvikia nacio makeragwa narĩ nĩ mathiga. Thabarĩ ya kwambata kĩrĩma gĩkĩ ndĩkoragwa ĩrĩ nditũ ũkĩona na metho no arĩa marambata no nginyagia makora na wĩrutĩri na kwĩva vinya nĩguo matigĩrĩre nĩ makinya gacumbĩrĩ. Endwa arata na nginyagia mabamĩrĩ kuma vakuvi na kũraca nĩ mathiĩcaga kĩrĩmarĩ gĩkĩ kwĩrorera ũthaka wakĩo. Nyumĩte Mwea Kirinyaga kaunti vandũ vetagwo Kĩmbĩmbĩ na nĩ ngũkĩte gũcera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kuona ũguo kũhuana na ndona nĩ kwega na kwĩna andũ na no njĩre andũ mathiĩ na mbere na gũka tondũ nĩ vandũ gũka ũhorerie meciria maku. Ũrĩ gacombere ga kĩrĩma gĩkĩ nĩ wonaga ũkengu na ũthaka wa kaunti ya Embu kũrĩa amwe a agendi makoragwo makĩvũra mbica na thimũ ciao nĩguo kũririkana na engĩ magakorwo mavurũkĩte mathigarĩ makĩrorera ũthaka. Onjoria nao nĩ monaga gaka arĩko kanya kega ga kwendia indo ciao. Gũkũ mbũkaga kwendia matumbĩ, ndigũ na tuinto tungi nitumbuka kwendia gũkũ na ngona rĩu kuma thoko kuma yani kwa vingurwa nĩ kũbuĩte mũno tondũ mũndũ nagũka kendia irĩti igĩrĩ kana kĩmwe na nuthu. Kuona nĩkĩo kĩrĩma gĩa kaĩrĩ na ũraca thĩinĩ wa kaunti ya Embu, kambuni nyingĩ cia ũmemerekia wa TV, radio na nginyagia thimũ cikoragwo ciambĩte ituge na macini ciacio gũkũ. Kũringana na ekari angĩkorwo thirikari ya kaunti no ĩvote kũthondeka njĩra ya kwambata kĩrĩmarĩ gĩkĩ andũ engĩ no magucĩrĩrwo kũthiaga kuo kwĩrorera ũthaka wa bũrũri wetu. Vandũ Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.